2000. Etagwo rĩrĩ The River and the Source. It was actually repeated as a set book just the other year by Margaret Agola. A story that speaks of the chief Derogogni of the tribe of Yimbu. Arĩa marĩthomete. Ai, Muthoni athomire rĩu tondũ aragĩtheka. We are the first people nithuĩ twarĩrugũririe. Wewe Muthoni nake nĩ mũthomi mabuku we. Yes. Oh, she must have come across it. Ithuĩ twarĩrugũririe as the first class. Tũkĩrĩka as a set book. Etagwo The River and the Source. Yeah, na characters like a Coco, you know, and many more. Yes, and of course, arĩa othe marĩki, it's a very interesting novel. Mũndũ ũrĩa warĩthoma, you should actually read it. Tũtiagaga kũririkana ciugo cia mbere. One day in the smoky heart of a catch. Yes. Ibuku rĩu rĩ, there was a saying ĩrĩa atĩrĩrĩ, for a home without daughters is like a river without a source. Yes. Yeah, a home without daughters is like a what? A river without a source. Yes. Na kuo rĩu tũgĩkũra rĩ, he mĩciĩ ho wakoraga, you see, most homes would have a mix of children. Nĩ kwĩ hĩndĩ ciana iragĩagwo wega. Yes. Kwĩ hĩndĩ andũ maragĩaga ciana wega. Wega ta wega. Tondũ there was availability of food. Yes. Na ng'ũndũ citiranyihĩte. Yes. Nĩ wakora andũ nĩ 9, nĩ 8, 7. 10. Aingĩ rĩu mathakagĩra namba-inĩ 7 upwards. Kwambata. Yes, wakora kwĩna brothers and sisters, but there were homes who would have only daughters. Yes. And only sons. Yes. Rĩu gũkũ kwa only daughters rĩ, wakoraga, back then rĩ, andũ nĩ mekĩrĩire mũno mwana wa kahĩĩ. Nowadays we are okay. Yes. Tene mwana wa kahĩĩ nĩ ekĩrĩirwo mũ Mũno. It's still very important. Lakini sasa ikikataa Imekataa. Imekataa. Rĩu wakora mũndũ angĩagire irĩtu ana no egũthiĩ na mbere kũgeria kũgĩa kĩ? Wetha kahĩĩ. Wetha kahĩĩ. Rĩu wakora mũciĩ ũmwe wĩna around nine daughters, makĩrana atĩrĩrĩ, this is our destiny. Yes. Tukubali ilivyo. Wasichana wetu wako tu sawa. Na wakorwo rĩu mũciĩ ũcio no airĩtu othe. Nĩ wairĩtu atheri. Yes. Nake Ngai no hehothaga o mũirĩtu ũmwe agatuĩka the alpha female amongst the nine daughters or eight. It was not necessarily the first born. Harĩ o ũmwe tu waumaga na jeans cia kĩhĩ kĩrĩa ithe angĩagĩa. Nake ũcio nĩ tawe kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio ĩ. Kĩrĩa nĩkĩo kĩhĩ kĩa njũgũ na kĩndũ na amenyagwo right from the very young years. Aigua, "Ah, mwarĩ wa nyũkwa rĩ." Twĩ watua airĩtu othe kwanyu na kwa mũtumia. Mwarĩ wa nyũkwa ũyũ nĩaingĩhio hĩ. He wewe Wangarĩ, rĩu ũyũ nake nĩ mwana wa mũirĩtu kana nĩ kĩhĩ? Ndũrũme ĩtuĩkire mbarathi ndume we. Nũyũ wacayo. Ojo wewe ni mujisana atuĩka a proper wa jakĩhĩ. Yes. Waigua wathire kũ, Wangarĩ? Mũroremete igũrũ nĩ andete mũkoigo. Nĩo matuaga makondo na maembe. Nĩ ona tũirĩtu tũu rĩ, mũciĩ warora wa observe mannerisms ciake rĩ, nĩ ambaga gwathiwo itherero rĩ, agokĩona tũnyatha tũtatũ twa gaki tondũ no arĩ haimba kĩ. No arĩ haimba mĩbera na mĩkondo. Nĩwe watũmagwo a represent ũhĩĩ mũciĩ-inĩ ũrĩkũ? Mũciĩ-inĩ ũcio. Yes. Ona nĩ atũmagwo atware, nĩ athiaga rũru. Nĩ marĩithagia. Nĩ athiaga rũru. Arĩithagia ng'ombe. Yes. No kwahana ũkĩĩ biũ nya nĩ ũkũmuona na kĩgũra, nĩ ũramenya kwao gũtirĩ igwa. Na rĩu acio no when they decided to become so, nĩ makorwo marĩ manly. No, they would overdo. No, they were incredibly alpha females. Nĩ ona kwĩra nyamũ cietagwo nĩ the females. Rĩu matuĩka a serious alpha female. Ona kara nĩ No nĩ mahangaicaga nginya ihĩĩ cia itũra. Wega biũ. Ona nĩ mongagĩrĩrwo rĩtwa rĩngĩ, gĩcĩni. Gĩtiendagĩrio guoya nĩ ihĩĩ. Gĩcĩni gĩakwa wa mangĩrĩ. Yes, ona gĩtiatambũraga ciumĩri. Hapana. Gĩatambũraga mũndũ wĩna gathabarĩ ga kũgimara, no ti ciumĩri. Ũthiangĩte after the bridge. Kiumĩri gĩa gĩtugutanagia nĩ akwĩra tũtirĩkanĩtie oguo ndĩrakũrihaga. I can deal with you the same. The same way. No, they were manly. Ĩ ũcio kwanja nĩwe wandibенdaga ciana ciao. Yes. Ĩ, iria nini. Korathaka we. Ata deal na wewe. The younger girls would ona nĩ mamenyaga wangarĩ wao we hau. Ĩ. Gũtirĩ ũndũ mangĩũrio. Ĩ. Yes. Ũrĩa nĩ wa kũhũra. Nĩ wa kũhũra. Mena ũ? Mauma na no arĩa ĩgĩa kũrĩa kwa Juma. Na ũ- kĩrĩa gĩtagwo Keni? Na ũngĩ? Rĩu Keni rĩu nĩ anjia kũmĩthoma, nĩ amĩũĩ. Nĩ amenya ngengi ĩyo. He can identify the gang. Ekũmĩhinyia yothe ũrĩa wona thinema cia DJ Afro. Pale alipoambiwa kuna mtu amepiga dada yake. Hasira ikamtoka. Kĩu nĩ gĩkanyona rũciũ thukuru. Kanyona. Kĩu gĩtinjũĩ. Kwanja ona tiohagio thukuru. Marĩ oru alpha female icio akũhũragĩra hanyunja. Ũkagamba nyũkwa akaigua kauma. Wai! Wai! Nĩkĩ? Nĩ gĩcĩni. Ũrahũrwo nĩ mũirĩtu nĩkĩ? Anjakithia ngui! Na nĩ maheni. No, those girls were bad news. And you know, it was not a very good thing kũrio ũrahũrwo nĩ mũirĩtu nĩkĩ. No, it was not. It was actually nĩ yakũgũithagĩria bonga points mũno. Ũru mũno. Bonga points ciaku. Na ũ gangster. Rating rĩ. Gangster points. Nĩ ciaikũrũkaga. Ona ndũĩ ũndũ ũcio nĩ wanikareja airĩtu angĩ kuona no ũhũrĩke. No, nĩ ũgũtua easy target. No igua atumia mauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Tũtirarega nĩ ũru wa Susan akĩrathimirwo na ciana ciirĩtu theri. No angarĩ wake nĩ agũtuĩkĩra ihĩĩ citũ guoya. Itugutania aratugutanirie Mwangi wa Cera rĩ. Ĩ. Mwana ũcio no arauga nĩ araigua kirohi arahũrirwo. Tũtiarega mwana ũcio nĩ arakia mũriũ atuĩke kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio ĩ. Tondũ roho nĩ akĩrutaga wĩra ũguo ĩ. No rĩu mũirĩtu ũcio nĩ abatiĩ akanio. Erwo mbara nĩ ĩrĩ gĩthimi. Hatirĩ bata ahũre mwana ũrĩa ũngĩ wa kahĩĩ acoke amũikie rũĩ. No, they were brutal. You see, iria ciokaga cigeciragia rĩu gũkũ nĩ soft life. Nĩ kwa airĩtu atheri. Magakora there is a wing commander. The all powerful alpha female. Yes. There's a platoon. Yes. One lady platoon. Kairĩtu kahandũra ng'ombe ĩna mũrukĩ. Man solo. Ithe agĩũka akoria ng'ombe ĩrĩa ĩ mũrukĩ no mĩingĩririe kũu. Nĩ wangarĩ. Ah, nĩ wake ona mwarĩ wa maitũ nĩ mũndũ wa wĩra. She woman handled. Not... She woman handled the cow on heat and contained it. Ĩ, ona mandĩkĩte iria kũraihu. Ĩ, kũrĩa mwandĩkaga iria ũkabindi hĩndĩ ciothe wagĩra. Yes. No nginya ũtukĩrĩrwo. Yes. No, she will go. And na arangaga bara gatagatĩ ta nũgũ yake. Njamba. Korarekera tũirĩtu twahakũraga ngui. Na nĩ mamenyaga ndĩhakũragĩrwo mũciĩ tondũ kũrĩa yahakũrĩrwo kũu ndĩngĩranga rĩngĩ. Rĩu yatwaragwo rũĩ. Nĩgetha yandicamwo ĩteng'ere nginya kũ? Ĩcoke mũciĩ ta kwahĩa. Weka disarmament. No, not most of those guys ended up in the forces. Ĩ, aingĩ me forces. Yes, Eh. or a very senior administrators. Nĩ mwathani wa roho kuona mũciĩ ũcio rĩ ekũrũgamia ũ Ekũrũgamia ũmwe. Esteri ũmwe. Look at all those ladies. They are in a very senior administrative post. Na matirengaga mwaki. Arathaka na mũirĩtu wa, wa, wa kwanja matwarithagiria baithikiri haha gatagatĩ aikaragia kũgũrũ ũũ huku nĩ gĩcĩni gĩthiĩte. Thiĩ gĩthĩi. Mbembe marebe merĩ. Ĩrĩa athiĩ gĩthĩi nĩ dress mũne dress ihũrĩtwo nĩ rũhuho akahũra ngengere kiriki. Ah, wabarikiwe sana those alpha females. Thaa 13.